Mamwe maria tukuhaririirie Inoro miaraho mehaririria ma githurano kia AUC marorete kurikirira Addis Ababa mucii munene wa Ethiopia. Ore ndiramwikirite sa no mwena athe ni murute na kianda mwana wa ukuru wa miaka 3 kuragwo na njira ya kirigana guikio irima-ini ria mai Murang'a. Na ikaria Dagoretti kururungana makimenereria nyanake irerikana kwendia dawa cia kurebia mwena ucio. Mukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa ceceni ya Inooro TV haria hothe uratwa mukira uri ni ngaikirira metha eno nigetha ngorwo ngikumenyithia maria makoretwo makihanika guku bururi-ini ona nja wa bururi. Ritwa riakwa ni Ikuwa wa Bociririkana no ukorwo gitwariria kugerera 2288 na ho mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inooro TV ona kuria gwa Citizen Digital wathie kuo no tugucemania kuo. Na riu tukiambiriria ni ati gukirite kieha itura-ini ria mjini icigirira-ini cia tauni ya Maragwa kaunti-ini ya Murang'a thutha wa mwana wa muiritu wa miaka 3.5 worire o muthenya wa kiumia hwaini ukorwo oragitwo na njira ya unyamu. Mwira wa Eliza wa Maitha urakorirwo utetwo irima-ini ria mai wina nguraro njuru undu uria ucungiriirie aikari amwe na ucio kururungana. Mwandiki witu wa mohoro kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a niwe Joseph Wachira niwe uratuhinyiria ici makiria. Ni Florence Wajiko kuma mwena wa mjini taunini ya Maragwa akiumwo ni ngoro aririkana uria arakorire mwana wake wa miaka 3.5 Eliza wa Maitha ageretwo ngero ya mai na mutu na kuragwo na njira ina magigi. Ore ndiramwikirite sa no mwena athe ni murute na kianda ria mwisho kiumia hwaini Eliza thakaga na ciana iria ingi kuya kuingira mairia nja ya broti yao no ciana icio ingi mari nacio itiacokire kumenya athire ku na macungirira mwiri wake ogeretwo ngero iyo ucokete kuoneka mita cigana ona kuma broti-ini yao oho akioneka erumite rurimi irima-ini ria mai keheri-ini ka rũĩ rwa Githanji. Turacoka nake ndimugurire nyama yo arendaga ya nguku araima arathie nayo haria nja ndirona ni guthaka arathaka na nie ndirambiriria gwakia jiko na ndirambiriria kuruga. Aikari mena mathuguta maingi makienda guthamiria maabitha borithi ya tauni ino ya Maragwa makiuga ciiko cia ngero ni ciongererekete ica-ini ikuhi. Hata tukienda tukiripoti hakuna kitu waga inaendelea. Tokeni mtoto 24 hours na nani mkatafuta kama nyumba nuko matwiraga to athira on the spot ri mwana sada kuete mwana sada repetwo ko kani matwire support ya thigari ri otore maigua kwa njohi ni kurarugo njohi magatengera ri ni uru muno mundu konohera mundu mwana mundu tari yake mwana gutio ndoi kuma guruta kana na beinire kumukinya mwana ucio hau akinyite. Juzi ni kwira wikaka gikona haha mwana kyakoragwo na statu kuona haki mwana ucio ende ndirakinyira kuria borithi ndirona mwana ucio ni kuripwa ripetwo. Komanda wa borithi Murang'a akiuga uthuthuria wa mwiri ni ugwikwo gatatu ka umuthi niguo gukurana kana Eliza ni karambite kunyitwo kia hinya akiuga uthuthuria ni wambikitwo urio. Gaoya ndethererio gwikithia mwana ucio postmortem kuma hau na mwana nginya hito yake ya kuhurukio. Ngiribotera Inooro TV kuma mjini Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira rukire rugano rwa kieha na ndikio haria bururi tukierekeire twakiambia kuhukia mbeu citu na nicio ciana citu ciana ni itiganwo nacio na tugithina mbere ni ati mihango ya o muthenya ni thararite ndunyo-ini ya Dagoretti ya nyama kurumirira mururungano ya barabara kuhingwo kuria riu borithi maratitimurana na ahuri a biacara aria marenda gikundi kimwe kia nyanake kirutururwo na kiria kirerikana ni kia uhuthiri na endia a dawa cia kurebia. Kuringana na ahuri biacara ikundi giki kia nyanake gikoretwo gikiagagia kuhura na kubora muingi riria mari biacara-ini ciao kuria muhuri biacara umwe eriga kuragwo. Charles Gikuga wa Kariuki ari mwena ucio wa Dagoretti reke atumenyithie kiria kirathie na mbere mwena ucio.
Niguo mihango ya o muthenya ni irugamite kwa mathaa maingi guku ndonyo-ini ya Ndagureti na ndonyo ya Ndagureti ikoragwo muhaka-ini wa kaunti ya Kiambu na kaunti ya Nairobi. Ahuri biacara magitatio ni uhaguku wa ugiteri uria urakuruhanio na gengi kana gikundi kia endia na ahuthiri a ndawa cia kurebia, makiuga gutikoretwo na ugiteri ona hanini kuona kuma ku mathaa ma kuingira rucini nginyagia kumira hwaini no nginyagia muthie muri gikundi kia andu niguo mutigatharikirwo. Riu makeheta makauga ati gukoretwo makitwara mararamiko mao kana mateta mao kuri borithi no gutire ikinya ririra rakinyukio giiko kia muico ari muthenya wa Kiumia hindi ria mwanake umwe akorirwo akigerwo ngero na kurutwo muoyo wake tauni-ini ino. Niguo aikari aya marauga. Sisi kama wakazi wa Ndagureti Market tunapeana masaa 24 dawa hizo para ground. Serikali imeshindwa kufanya kazi. Turatinda tukinyitirwo na uko tukengerio andu aria ange moke na mabanga moke matutunye mbeca magituticagira matiranyitwo ithuire ithuire tukoragwo na mahetia polisi wabadilishwe. Kazi ni kushika wakazi, wanapanga venye watashika watu wa bangi. Wezi wanatembea huku na mapanga. Hiyo ni preparation. Sisi hatuwezi enda kazi juu ya watu. Tunatafutia watoto wetu chakula. Comrade power. Senta mutoine bahako adwada na uko matia tutabira guku. To no dawa ndegwe munene wao atukwa gitoka kinene muno. Ugo matuma no kiye magira mundu ta mundu ukoritwo githijiro ri ni utumo mundu ucio munene wao kana koja kwi mundu uragitwo kuma githijiro ni andu aya kana akere na kwa mundu mwina guku wathira ni watwara guku gutwara githijiro mwanake ucio akoragwo no mwanake ucio akori urire no ni makuo ungi rumera guku ura na grupu nenda munenda guku ya githijiro tinaigani uhoro ucio ningi umuthi utuku mauma guku thiinie mauma githijiro thiinie na hau ni moni hena andu ingi mora Nasiru tukudia kumetha ri ndawa cia kurethia ni ndawa cia gwithesa methecagira haria riu maranyita noguo maga mbeca cia gwithesa magoka gutuia atia riu murenda manyihura no maremwo ni kumanyita tandu marari hau ithuĩ nitukwiyethera kamwe haha nona giathira ukora wothe haha ni wathira ta nyita undu umwe thiga ici tuzikora nginya ukiharo komore twojetagwo Nicholas Ng'ang'a muno andu matiri na thayu ona makiinuka marahurwo ngeta magatema guka iwo indo ciaku unikirona kwa nate riu mendekithitie borithi kuingira na kuhinga kuria kwendagirio ndawa ici rondo mwe na kunyitwo kwae kuirwo ngothi aria maramenyekana aria makoretwo makihuthira amwe anake a guku kwendia ndawa kuri andu aria angi niguo ugiteri ucokererie na mahote guthie na mbere na biacara ciao. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni Ndagureti kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa nä ngatho Charles Gikunga wa Kariuki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ erĩ nĩ maikĩtio ngono thutha wao kũhobanĩrio makĩiya maĩ ma kambuni ya gũtambia maĩ gĩcigo-inĩ gĩa Thika ya Thiwasco. Ekwĩrwo aya marerĩkana makoretwo magĩthoga mita ya maĩ na kũmĩcokia thutha nĩgetha gwĩthema kũrĩhĩra maĩ marĩa marahũthĩra na kwendia mwena wa Jua Kali Thika. Moses Ngigĩ nĩ atũhinyĩirie ici makĩria. Itũra-inĩ rĩa Jua Kali Thika nikuo andũ erĩ marahobanĩirio nduka-inĩ ĩno ya kwendia maĩ kuria maranyitĩkanire mathogete mũtambo wa mita ya gũthoma maĩ ma kambuni ya maĩ Thika ya Thiwasco. Abitha a Thiwasco makiuga ene nduka ĩno makoretwo magĩcokia mita na thutha nĩgetha gwĩthema kũrĩha maĩ mao na gũtwara kambuni ĩno hathara nene. Tumekuja hapa Jua Kali kufuatilia account moja yenye ilikuwa na reversing readings, na hizo reversing readings ni mojawapo wa zile zinafanya to lose maji, na hiyo loss ya maji inaitwa non revenue water. So tumekuja hapa asubuhi leo
kwa hii water kiosk yenye iko ndani ya Jua Kali, na tumegundua kwamba hawa watu wanatoanisha mita, wanakata mita alafu wana reverse, ikikaribia wakati wa kusoma wanaachana nayo. So sisi kwa records zetu tunaona ni kama mtu anaendelea consume bado, lakini sasa huyu wali reverse kabisa, so tukaweza kuishika. Ekwirwa ya magikwirwo gukorwo maraiyaga mai lita 100 o mweri matekuriha ona ndururu. On average this kiosk ilikuwa na consume 158 units per month, lakini from late 2022 maji yake ikaanza kupungua, so tukafanya average pia yake tukaona na consume only 56 units, so unaona anaiba almost 100 units every month. Kuringana na watho, mundu uria wanyitikana akiya mai na gucoka kumendia ahuragwo faini ya ciringi 100,000, muingi ukiurio kuhuraga riboti riria wekuira wici wa mai hakuhe nao. Uria ukunyitwo akiya mai hena fines ciekiritwo ni WASREB. Kuiya mai commercial era attract fine ya 100,000 na domestic ni 30,000. Ni tungiuria customers aito angiko ni moi andu maiyaga mai ni wega muka report, ni tukoragwo tuheanite namba cia ku report na ni tuheanaga reward. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Moses Ngige. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Senator wa Kwamũrwo Gloria Orwaba nĩarũgamĩtio ciikaro-inĩ cia bunge ya Senate kwa ihinda rĩa mĩeri 3 thutha wa igoti kũiguanĩra na itua rĩa Senate rĩa kũmũhamũrithia ciikaro-inĩ icio. Orwaba arũgamĩtio kwa ihinda rĩa mĩeri 3 thutha wa kũnyitwo na mahĩtia ma kũnyararithia maseneta aruna ake na kũheana ndeto cia maheni cia kũnyararithia bunge ya Senate. Orwaba nĩahoete ũrekeri kuma kũrĩ maseneta akĩambĩrĩria ihera rĩake. Having considered this matter and taking note of the judgment delivered by the court on 15th August 2025 and the orders therein, Senator Gloria Orwaba shall now forthwith commence a suspension following the resolution of the Senate of 20th September 2023 to adopt the report of the Committee of Powers and Privileges on our conduct. The 79 calendar days that were to be appointed in the year 2023 will therefore run from today, Wednesday, 12th February 2025, to Thursday, 1st May 2025. Mr. Speaker, if there is anyone, and I know that there are people who have actually come up to me and told me that I offended them, take this as my sincere apology. And truly, from the bottom of my heart, and as you can see, I have learned how to present and represent people better. And it is a learning curve, Mr. Speaker. However, I do understand that also I own up my actions and I own up my space. And so therefore, as I proceed for my suspension, I do hope that those I have offended will find it in their hearts to forgive me, and that it was not my intention to put out and maybe put out the Senate to seem that I'm trying to ridicule this upper house. Na tugitigana na icio cia Senate tuthi na mbere ni ati muingi kaunti-ini ya Murang'a ni uritie thirikari kwarira mitaratara ya kugwithia thogora wa muturire makiuga kwambatira gwa thogora wa muturire guthiite na mbere na kumarituhira makiaria mwena wa Kanyenya-ini gicigo-ini kia ubunge gia Kangema hindi ya kwamukira ceki cia bacari rungu rwa thirikari ya kaunti moritie thirikari gukinyaniria mibango iria yamereire ya kumekira mbeca mihuko. Mwandiki witu Victor Kinuthia na uhoro makiria. Miaka 2.5 kuma thirikari ya Kenya Kwanza yaiyũkia ũtongoria, muingi no uthiete na mbere gucakaya kwambatira kwa ngarama ya muturire. Na kuringana na uria ngarama ya muturire yambatirite muno, aciari ni tukoretwo na thina munene muno wa kuriha cukuru. Maugite kwambatira gwa thogora wa muturire guthiete na mbere na kumahinyiriria, undu uria uratuma maremwo kwirugamia na ona kunyitirira mathomo ma ciana ciao. Tondu ithu turi ahinyiririku muno, tondu kinya ciana citu ni irona ta turemetwo nicio, ona ni turakora cigituria ciuria ingi tukarigwo ni gucicokeria, tondu ni irona nginya ta kundu tutehaririirie
macenjie uhoro wa gucitwarithia githomo kiao giacio na mbere. Kuria thirikari itu ingihota icokie githomo kiria kiari gia tuhu ni wega. Makiaria mwena wa Kanyanya-ini hindi ya kwamukira ceki cia basari rungu rwa thirikari ya kaunti kuhitukira MCA wa ward ino Grace Duta, aikari mahoete thirikari kwarira mitaratara mikinyaniru ya gutigirira ni yokirio tonga wa bururi na kuhuthia garama ya muturire. Getha tunengere aciari aitu mbeca ciao cia basari iria ma apply thirikari ni itu ya Murang'a County, tukaheo ni governor Irungu wa Kang'ata kigina kia muigana wa milioni 2.5 kana milioni 2,500 tugayanie andu aitu aria ma apply basari. Nigwenda gucokia ngatho muno kuri county government ya Murang'a tondu ni matuteithĩtie na mbeca icio na aciari aitu ni akenu. Mwena-ini wake MCA wa ward ino augite thirikari kuhitukira ministry ya githomo ibatie guthondeka mubango uria uritigagirira arutwo matirari habithi niguo gutikagie na mwana kwaga guthoma ni wagi wa mbeca. Kanjira korwo kwahoteka mbeca cikiongererwo kana hihi ona tugitige kumaheaga basari andu aya githomo gituike gia tuhu. Mundu agokira rucini akahe mwana wake irio akamumagaria agathie thukuru agathoma. Thirikari no ndihoe thirikari nene kuhitukira utongoria wayo mamenye metikire githomo gitu gikorwo gia tuhu na gituike kia affordable nigetha ciana citu cigie na muthingi mwega tondu githomo tu nokio kingicenjeria ciana muturire. Ngiribotera Inooro TV kuma Kanyanya-ini ka Ngima kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Na tukiuma kaunti-ini ya Murang'a ni ati thutha wa thirikari na ministry ya githomo gucokerera mutaratara wa tene wa kurekereria kigina kia HELB kuri arutwo a githomo kia ngathi ya iguru, arutwo a university riu ni magathiriirie ikinya riri makiuga moritu maria maragomeire ni mekunyiha. Maya mokite riri anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo moriti arutwo gutumira kigina kiu na njira ya uigiririki. Mwandiki witu Weru wa Mwangi niwe uri na ripoti ino makiria. Kumana na mihinga kihiri riragomeire mbeca cia arutwo a githomo kia ngathi ya iguru, riu ministry ya githomo ni cokereirie mutaratara wa hau gatene wa HELB na kuria riu irekereirie kigina kia mathomo kuri arutwo ikinya riria arutwo kuma university-ini ya KU magathiriirie na njira nene. James Wanjohi na Caroline Wanjiru ni maratariria. Thirikari ni tukenetie muno itongoretio ni mutongoria wa bururi President William Ruto ndo akurekeria kigina iki kia HELB, na mbeca icio ni cigututeithia kunyitirira muciari ringi hari alemetwo ni kuriha bithi na ituteithie gukinyaniria mabataro maitu, kugura buku, gwika maundu ta macio mothe. Hindi ria kigina kiu kiuba arutwo matigubatara gukorwo makigia muciari atia matumire mbia gukorwo ni gukumanyitirira handu. Maugite kigina giki ni gikoragwo kiri uteithio munene amu aciari aingi makoretwo magumeirwo ni murigo munene wa garama ya muturire, undu uria ungiratumire githomo kiao gitufe na njira nene korwo kigina kiu gitinarekererio. Ta kuso renda gucokeria mutongoria wa bururi ngatho nundu wa kurekereria kigina kia HELB, na tukenda kuga ati kigina kia HELB ni kia bata muno hari arutwo tondu hindi ria mari nakio makuhota kugura indo ta irio na magakorwo ati matire na bata wa kumaka kiria makuria hwaini gikamateithiriria ni makuhota guthoma. Arutwo aya oho ni matugiritie mogaruruku meru kigina-ini kia HELB makiuga ati mbeca cia arutwo cia mwaka wa mbere na mwaka wa keri ni cirikitie kuongererwo. Lakini Rais Ruto ameweza kupanua, kwa Kiingereza naita ile bracket ya pesa, kwa sababu unapata kwa first years na second years pesa yao ya HELB imeongezeka. Maya mokiterere anyitite mirohoge-ini rwa githomo moriti arutwo aya gutumira kigina kiu na uigiririki munene. Anini ni tugeria kumariria muno turi aciari na turi arimu nigetha matiga kugia na excitement ya tondu ni mona tubeca tunini turia maheo pocket money, magacoka makagia na excitement ingi ya kwirwo mbeca icio no bet no uigirire, merago ni kuigirira no uigirire utuike millionaire. Also the resources that they have, they can see how much the economy is straining, so the parents have strained to give them something to support themselves, which they really need to take care and use it in appropriate manner and divert from misusing, where misusing can lead them to spoiling their sales and indulging themselves into the long practices. Ngiribotera Inooro TV kuma university-ini ya KU ni njitagwo Weru wa Mwangi.
Ngatho Werũ wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rũrĩa rũthũrimaga mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi rwa IPOA rugĩte namba ya macira gatagatĩ ka maabitha a borithi na mũingĩ nĩ mongererekete na gĩkĩro kĩnene. Maya mokĩte thutha wa anake ana kũhũrwo rithathi mwena wa Barwesa kaunti-inĩ ya Baringo. Commissioner wa rũhonge rũrũ Smart Kemboi na ũrĩa ũcereire anake aya thibitarĩ-inĩ augĩte nĩ ũndũ wa kĩeha maabitha a borithi kwaga kũgĩa na ngwatanĩro njega na mũingĩ na akoria mũingĩ kũgĩa na ndũgũ njega na borithi. Kemboi augĩte IPOA ĩna macira 5,000 marĩa marathiĩ na mbere na akauga abitha ũrĩa ũkũnyitĩkana na mahĩtia nĩ ekuoerwo makinya ma kĩwatho. Polisi ambao walifanya kitendo hiyo ilikuwa kutoajibika peke yake. And now that the IPOA are here, I want to call upon them that they become extremely serious so that we restore confidence in them by the public. And of late we may witness a lot of police in actions in the latest shida. We have had issues recently in Narok where some officers were injured and people died. So we want to ask also Kenyans to not to take the law into their own hands, and also we want to ask the police to manage this public order in a human rights perspective. Na riboti yo nĩ ĩratukinyĩri ikereka ritũ rĩa mbere rĩa mohoro ma Inooro mĩaraho. Ndũgathione mĩtambo twambe tũikĩrie o hanini nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Patapata nilipata kwa besti yangu, alinitumia link kwa WhatsApp, akaniambia jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Niliingia nikapata iko na aviator na najua napenda aviator sana, nikaekelea both side, nikatoa cash out ya kwanza ikiwa 8k. Besti yangu akanitatua hapo nje, nikaja simu hapo. Kurudi ndio nilipata hii nyingine imeenda sana. Cash out nilikuwa napata 685. Nilikuwa na watu wengi kwa shule na walipia fees, alafu hiyo maneno mengine nitafanya tu kidogo kidogo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Heritage Mabati tukwendageria mabati makogita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina Valentine's offer hari gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya ro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na o twina marehi ma kahora. Tuhurire thimu 0746667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Muthenya wa kana tariki 13 wa Februari mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini. Makenyita ũgeni Fred Kahura kuma Golden Dreamland and Properties Limited. Ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Discover the magic of Kuala Lumpur in 5 nights and 6 days. From the iconic Petronas Towers to the cool heights of Genting Highlands. Let loose and enjoy a thrilling day at Sunway Lagoon's world-class theme park. Relax with private transfers, taking you from one adventure to the next. Book your 6-day Kuala Lumpur getaway starting from $1,012 per person. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Nene nie ne ndiretigĩra wona Prita ageria nyite rĩngĩ nĩngũingĩra thĩna-inĩ. Ndekũnjohera
nikio nie ndiretigera uyu ngumuhura nginyete ki ungigeria atia guka kuiya gwitu nyumba unyonetie wendo mwingi muno no kahe gitio na ndenda mundu wa kunyitirira ukoragwo hau Mwega mwiroreri hamari tonjitagwo Stella Wangari na nyinyi nite tuhe gwetereri nigo kwigwatira rwimbo ruru ta skiza tune yaku dial *812*790# lirikana Inoro niguo mucii wa aini o Nĩ ngatho mwiroreri wĩ othiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere na rĩu nguma haha nyambe ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa mbunge-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa Werũ wa Nyambura ũrĩa ũgũtũmenyithia gĩthagathago kĩrĩa gĩgĩkoretwo kuo kĩa ngwatanĩro ĩrĩkũ ya kĩũteti ĩrĩa ĩrĩ na ambunge aingĩ na ambunge arĩa anyinyi wa Werũ angĩkorwo mwena ũcio nĩ ũranyamũkĩra no ũkorwo ũgĩtũmenyithia hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mwena ucio. Thengio muno Ikua uratwamukira imwe kwa imwe kuma bunge-ini ya bururi kuria kwirigirirwo giikaro kia mwanya no mbere ya ngwirite maria megukorwo magithie na mbere bunge-ini thaikaidini gaka mucini munene wa Nairobi ota matura maingi ruhuho rwa mweri wa keri ni rwambiririe kuhurutana anikio twambiriria umemerekio kuigua ruhuho rukihura microphone ni tondu ruhuho ruria rurehaga mbura ya kimera kia njahi ni rwambiririe kuringana guku mucii-ini munene gwata matura maingi makiria maria marigiceirie mucii munene wa Nairobi ta Limuru, Kiambu na Murang'a no merahuko ya umuthi toguo watariria muthikiririe na mwiroreri wa Inoro TV kwirigirirwo gukorwo na giikaro kia mwanya kuria speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula egukorwo akirekereria itua riake ria ni mwena uriku wa aria aingi na ni mwena uriku wa aria nini bunge-ini ya bururi o ni tondu itua ria igoti inene acirithania atatu maugire ati itua ria speaker wa bunge ya bururi bunge no ya 13 ikiambiriria ni riari na gatithio ka watho riria augire ati mwena wa aria aingi hindio wari utongori wari kiama kia UDA na hindio mubunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa aginengerwo gituro kia mutongoria wa reinge bunge-ini ya bururi itua riu muthenya wa ira speaker araugire ati itua ria igoti nene ritucoketie o haria twari bunge no ikiambiriria uguo ni kuga ati gutire mundu wina giturwo kia utongoria na nikio angikorwo ni urarumirire cikaro cia muthenya wa ira aretaga Kimani wa Icũng'wa mubunge wa Kikuyu na Junet Mohamed mutongoria wa aria nini mubunge wa Suna East uguo ni kuga ati andu macokereirie iturwo iria ciao cia kiambiriria cia o mundu kurugamirira gicigo giake kia ubunge riu umuthi twirigereira maundu mariku muthenya wa ira abunge ni maretikanirie ati mundu uria uri na uigiririki wa gutua mwena wa aria aingi na aria nini ni speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula no watho ni ukoragwo wathiriirie agirire gutua matua macio na njira iriku agirire kwandikira wabici ya mwandikithia wa ciama cia uteti nigetha wabici iyo imutaririe bunge no ina abunge magana meri ma 90 aguthurwo na kurugamirira icigo cia ubunge na 47 akurugamirira county iguru rioguo ni kuri na aria akwamurwo agirire gutariria speaker o mubunge oimite kiama-ini kiriku nigetha muthia-ini marito maya mothe na mathabu maya mothe maturanirio speaker ataukirwo ni kiama kiriku kina andu aingi na ni kiama kiriku kina andu aria nini undu ucio ni urikitie kuhanika tondu muthenya wa ira munini wa speaker Gladys Boss ni aroigire ati ni arikitie kwandikira mutongoria wa mwandikithia wa ciama cia uteti na report iyo irarikia gutemanio muthenya wa ira na speaker
makĩria ikiria muthenya wa ira nerarĩ na riboti iyo kuga atĩ ũkorwo ire gĩtugĩ kĩa mwanya harĩ itua rĩrĩa rĩgũtuithanio muthenya wa ũmũthĩ. Ĩndĩ hena harĩa cira ũyũ ũteretheire na ũraterethera muno speaker tondũ ririkane itua rĩa igoti rĩoigire atĩ Akenya nĩo matuaga mwena wa arĩa aingĩ na arĩa nini muthenya wa gĩthurano. No abunge makiaria muthenya wa ira makiria arĩa maranyita mbaru President William Ruto ne maraikaraga makiuga atiriri tondu ateti maikaraga magicenjagia miahu ya uteti. Uguo ni kuga ati mwena wa arĩa aingĩ na arĩa nini bunge-inĩ ya bũrũri ni undu wikaraga ugicenjagia na maranyitagirira ati speaker ndagirire kurora mathabu toria mari bunge kiambiriria agirire kurora mathabu uria mari muthenya wa ũmũthĩ na hau niho tugukorwo tukirora wona cikaro icio ciambiriria thaa 8:30 kana speaker itua-inĩ rĩake ekurora mathabu toria mari bunge kiambiriria kana uria mari kahinda-inĩ gaka. Urikane muthenya wa ira mũmbunge wa Rarieda Otiende Omolo neroigire ati kahinda-inĩ gaka watho ũgũikara uria uri toria gwatuirwo na Azimio yagire guikara giturwa kia aria aingĩ nginyagia muthenya uria bunge ya bũrũri igacokia cira riko na muthenya wa ira nituronire bunge ikionania dalili cia ati no icokie cira uyu riko nigetha maundu mambe macoke uria mari nginyagia cira uyu ugatuithanio kihinyo. Ona gutuika cira uyu urahutia o bunge ya bũrũri bunge ya Senate maundu ni meyarĩire ngwatanĩro ya Kenya Kwanza yarĩ na ũingĩ o kuma kĩambĩrĩria kahinda-inĩ gaka noyo ĩna ũingĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ mathabu maya na cira ũyũ wothe ndũrahutia bunge ya Senate maundu maya mothe marahutia o bunge ya bũrũri. Tũgũthiĩ na mbere na kwambĩka kambĩ itũ na njĩra ĩgwete gũtigĩrĩra atĩ maundu macio mothe makiumĩra nĩ twatarĩria mũthikĩrĩria witũ na njĩra ĩgwete na mũno makĩria mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra tũgũkorwo na anja ya itua rĩa speaker rĩrĩa twĩrĩgĩrĩire rĩgũkorwo rĩgĩtemanio wona ciehanda thaa 8:30. No ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ muthenya wa ira kurari na kamite na maretu kamite cirari ciumbwo weru he kamite ta makiria ma 18 iria wira wao ukinyaga muthia bunge igikinyaga tagati na uguo ni kuga ati amemba eru na arugamiririe kamite icio magirire kumbwo weru. Mubango ucio ni urari ukinyanirio muthenya wa ira no tondu wa githagathago giki giothe uramba kurugamio tondu wariri mwena wa aria aingĩ niguo uheagwo kamite iria nyingi. Uguo ni kuga ati kahinda-inĩ gaka kwina githagathago na kiuria kia no ugutongoria mwena wa aria aingĩ ni kuga ati kamite icio citingĩgathĩkwo na nikio muthenya wa ũmũthĩ gũtarĩ na mĩhang'o o yothe irathie na mbere bunge-inĩ. Taru mothe ni gukwagirwo gukorwo na gĩikaro rũcinĩ ni gukwagirwo gukorwo na cikaro cia kamite maundu macio mothe ni mateanĩirio na magacokereria wona speaker atuithania kiuria kia no ugutongoria mwena wa aria aingĩ na aria nini bunge-inĩ ya bũrũri. Nĩ ngatho wa Werũ wa Nyambura nĩ gũtũtarĩria na njĩra ndaya maria megũikorwo makihanĩka kũu bunge-inĩ na kuoguo gũkĩhanda thaa 8:30 tũgũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ kĩrakĩria kĩngĩ. Wethi na mbere na kũhũra kambĩ kũu tũkũnyitanĩra nawe mathaa-inĩ mau mangĩ mekũrũmĩrĩra. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ cira wa ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu nĩ hingo ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa ungumania Milimani kũrĩa jaji Thomas Nzioka nĩ otanyĩtwo kũrekereria itua rĩa mũthia kũrĩa Waititu arakuruhanio na ungumania wa ciringi mirioni 580. Waititu athitangĩtwo hamwe na mutumia wake nĩ ũndũ wa kũhũthĩra gĩturwa gĩake kungumia kĩgĩna gĩa kaunti. Reke twambe tũthiĩ nginya igoti-inĩ twambe tũthikĩrĩrie kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. By Tesman Press Limited for conference facilities, accommodation and lunch packs. This defense was a factual admission that the governor and the wife were trading the Tesman Press Limited and by extension the county government of Kiambu. From this defense, Benvenue Delta Hotel was a supplier of Tesman Press Limited. A contractor awarded the road project tender and request for quotation by the Kiambu County government. Be that as it may, accused persons were also unable to account for the payment received by Benvenue Delta Hotel from Tesman Press Limited. Therefore, there is no doubt that the sum of 7,214,000 was public funds and was acquired from Kiambu County government through corrupt conduct evidenced by the conflict of interest perpetrated by the former governor in count number 1. A look at the particulars of the offense.
shows that the period when the alleged offence was committed is stated as that 1st October 2018 to that of January 2018. However, the transaction, the subject of the charge, based on the fund transfer and checks which were disclosed to the accused person at the pre-trial stage, have established that the period that 1st October 2018 to 18 January, have established that the period is that 1st October 2018 to 18 of January 2019. Prosecution were placing lines on the case of Elias, Emmanuel, and 2 others versus Republic, submitted that the variance on the dates pointed out above were curable under provision section 214.2 as well as 318.2 of the CPC. On this argument, I take the view that the irregularity did not render the charge effective and was curable. Given that a disclosure of the bank statement indicated the question transactions had been made to the accused person, no prejudice then was the question to them. I've looked at the Court of Appeal, I rely on the Court of Appeal case of Peter Ngure Mwangi versus Republic, where the court excused a defect in the charge sheet, where the name of the complainant was erroneously typed. Similarly, I shall adopt reasoning count number 2 above on the elements for the offence under count 4 and find that the charge in count 4 has also been proved against the accused persons. Count 5, abuse of office, contrary to provision 646 as read with 48, charge against 4th accused person, Luka Mwangi Wainya, alias Lucas. Accused was the chief engineer, roads, transport, public works and utilities government. He is faced with corrupt offence of abuse of office for improperly conferring a benefit by awarding the contract in tender, in the question road tender within Kiambu County, was the sum of 588,198,328 and 20 cents to Testimony Enterprises. It is a prosecution contention that Testimony Limited was regularly procured as a contract for the road project tender. Prosecutor was able to establish that accused person, Engineer Luka, was the chief officer. Regarding the tender, he bore the following responsibilities: preparing the draft cabinet paper, appointment of the tender opening committee, appointment of the tender evaluation committee, review of the professional opinion, award of tender, signing of the contract, signing of commencement of works letter, signing notification, appointment of resident engineer. At the department was the AIE holder, so the person to sign the AIE certificate on the payment vouchers. Prosecution led even that accused person superintendent over the process of procurement and award of the question tender, which was mad. Aku nĩ igoti-inĩ na mwandĩki witũ Ugishimo Joseph nĩ gũkorwo agĩtũhinyĩria icio makĩria mathainĩ marĩa mekũrũmĩrĩra. Na rĩu tukiuma haha tũthiĩ nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ethiopia kũrĩa President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũikia kura yake Jumamothi gĩthurano-inĩ gĩa gwethana na chairman mwerũ wa commission ya AUC. Minister wa maũndũ ma nanja nĩ atongoria angĩ mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa, Ethiopia, kũrĩa gĩthurano kĩu kĩratabanio. Tũgũtwara kũu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Stephen Leto nĩgetha akorwo agĩtũcorera mbica ya marĩa marathiĩ na mbere. Stephen Leto, kama unaweza kutupata kwa njia mwafaka ukiwa pale Uhabeshi, unaweza tuambia nini kinaendelea kutoka upande huo, yapi yanajiri na yapi tunategea kuyapata kutoka upande huu? Leto, kama unanipata, nafasi ni yako. Asante sana Elijah Ikua. Hapa katika makao makuu ya AUC mambo yameanza kuchemka, manake kikao ambacho kimekuwa cha faraga cha mawaziri kutoka mataifa tofauti kimekamilika, na tunatarajia kupata tena mwelekeo zaidi ikifika mwendo wa saa 8 alasiri ili tujue ni yepi baadhi ya masuala ambayo yamezungumziwa. Tayari tumemwona hapo waziri wa masuala ya nchi za kigeni Musalia Mudavadi akizungumza na runinga ya Citizen, akielezea tu kuwa wapo tayari na kwamba taifa la Kenya lipo tayari kuhakikisha kwamba uwenyekiti wa AUC kimemwendea Raila Odinga. Kwa hivyo
mambo yanazidi kuchemka kila dakika hapa, na tunaarifiwa kwamba pia Raila Odinga ambaye anawania kiti hicho, ambaye yuko tayari kwa pita zake katika taifa la Burundi na Somalia hii leo, atakuwa anafika hapa jioni ama usiku wa leo, na kesho kumpokea pia Rais William Ruto atakuwa anafika hapa kesho akiongoza kikosi kizima chake kutoka Kenya kwa minajili ya kuhudhuria kikao cha kwanza ama kikao cha 38 cha marais wa Afrika, na kisha siku ya Jumamosi kupiga kura hiyo ambayo ina washindani watatu: Raila Odinga, Richard Vianamandrato wa Madagascar na Mohamed Ali Yusuf wa Djibouti, wote watatu wakionekana kufanya mikutano yao ya mwisho. Tumemwona tayari yule mkinzani wa karibu sana wa Djibouti akiwa amefika kikao pamoja ambacho kimekamilika hivi sasa. Kwa hivyo tunazidi tu kuona ni yapi yanazidi kujiri hapa. Tuarifiwa kwamba kuna baadhi ya Wakenya binafsi ambao wanatarajia ama wanataka kufika hapa. Tayari tumeanza kuona mmoja, wawili, watatu wakianza kufika hapa Addis Ababa kujionea tu kura hiyo itakuwa vipi au kura hiyo itaenda vipi. Kwa hivyo hapa tutazidi kuwapa yote yanayochipuka, manake si hayo tu, tumekita kambi kote, tumeweka mitego yetu kwa kila mlango ya kuingia hapa AUC ama makao makuu, kuhakikisha kwamba tunamuona yeyote anaingia ndani na yeyote anayotoka nje, ili kuhakikisha kwamba watazamaji wetu wa runinga ya Inoro, runinga ya Citizen na runinga ya Ramogi tumewaletea yote yanayojiri papa hapa katika jiji la Addis Ababa nchini Ethiopia. Sana Steven Leto, tunaendelea kukupata. Naelewa kwamba mtaendelea kukita kambi ndio muweze kutujulisha yanayojiri kutoka upande huo. Na tukiuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia nĩatĩ nĩguo kũgacĩrithia mĩrĩĩre mĩega na kũrĩaga irio iria citarĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ harĩ ciana na andũ agima, thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ nyitanĩire na rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa Nutritional International hamwe na anyiti itemi angĩ kũrũgũria mũbango wa mĩrĩĩre mĩega. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, maabitha a ũgima wa mwĩrĩ maugĩte mĩrĩĩre mĩũru ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria andũ kũnyitwo nĩ mĩrimũ kana gũkorwo makinyitwo nĩ mĩrimũ. Maabitha ũgima wa mwĩrĩ maugĩte mĩrĩĩre mĩũru hamwe na kũrĩa irio citarĩ na ũguni mĩĩrĩ-inĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩcũngagĩrĩria ciana na andũ agima kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩmwe makĩria ĩrĩa ĩtagwatanagio ta cukari, ũritũ mũingĩ mwĩrĩ-inĩ na gũteng'era gwa thakame. Nĩkĩo thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩnyitanĩire na honge cia kĩmabũrũri na anyiti itemi angĩ na kũrugũria mũbango wa mĩrĩĩre mĩega hamwe na gũteithĩrĩria arĩmi gũkũragia irio cia ũndũire na iria citangĩkorwo na ũgwati mĩĩrĩ-inĩ ya andũ. Policy ĩno nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩkĩra mbeca thĩinĩ wa ũrĩmi, thĩinĩ wa ngirigaca na especially thĩinĩ wa this financial year na budget ĩrĩa ĩgũka gatagatĩ ka milioni 426 iria twĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngirigaca cigũkorwo cikĩ advance ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na ũhoro wĩgiĩ programs cia ũrĩmi thĩinĩ wa Murang'a. Kũringana na Nancy Mwangi ũrĩa nĩ abitha mũnene wa mĩrĩĩre mĩega rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, ũthuthuria ũrĩa wĩrĩga gwĩkwo mwaka wa 2022 namba ya ciana na andũ agima arĩa mena mĩrimũ yumanĩte na mĩrĩĩre mĩũru ĩrathiĩ na mbere kwambatĩra. We are facing a triple burden of malnutrition, and that means that we have undernutrition, overnutrition and micronutrient deficiencies. So our population are suffering from 3 forms of malnutrition. Ũyũ nĩ thĩna ũcokagia thirikari nene na cia matũra na thutha kuona no nginya mĩrimũ ĩno ĩhũranwo nayo. Veronica Kirongo ũrĩa nĩ abitha wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ akiuga thirikari nene nĩ ĩhũthagĩra kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi milioni 374 mwaka gũteithĩrĩria arĩa mekora na thĩna ta ũyũ. So we would like your support. We still have the consultant to support the county to ensure that we move from a policy to a nutrition bill, and that special purpose account that now has 123 million can be there even without this Canadian government support. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũrĩtio thiĩ na mbere kũrĩaga irio iria ciagĩrĩire amu kũrigĩrĩria nĩ kwega kũrĩ kũhonia. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.
Negatho Victor Kinuthia. Na tukiuma kaunti-ini ya Murang'a ati senator wa kaunti ya Turkana ni atetetie wongerereku wa wagi wa mawira kaunti-ini iyo thengia wayo gukorwo ina icigo cingĩenjwo maguta. Mĩario ĩno yũkĩte thutha wa president wa bũrũri wa Amerika kũrũgamia ũheani wa ũteithio kũrĩ mabũrũri ma Afrika kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũteithio rwa USAID. Andũ karũndo kuma gĩcigo kĩu makoretwo makĩruta wĩra rũhonge-inĩ rwa USAID magĩtigwo matarĩ na gwa kũmatha ũboco. Mbona serikali ina deni kila siku, madeni ma China, madeni ya sijui ya wapi, madeni ya USA, madeni ya nini? Sasa unaona ile maneno tunasema kwamba hii mafuta yetu ipatikane haraka, ndio shida ikikuja tusaidike. Unaona sasa shida imetokea. Trump amewaachisha watu wetu kazi. Hii maneno ya nawiri, maneno ya USAID, amesema puta hiyo watu wote. Sasa watu wataenda wapi? Watu karibu 12,000 hawana kazi Turkana hapa kwa sababu walikuwa wanafanya kazi na wiri, walikuwa wanafanya kazi USAID. Trump amesema hakuna. Sasa kama mafuta yetu tungekuwa tumetoa, hii shida ingekuwa kweli. Hata tungeandika watu wengine wa Trump wenye wanatangatanga hapa. Na tukiuma ku kaunti-ini ya Turkana tuwe kanya ka ikereka ria keri twambe tuikirie indi twacokereria tukiri na mangĩ maingĩ ndugathiore mitambo. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi